Makuite honge cia miti ya kahua arimi aya moigite urimi wa kahua ukiria guthinika mwena uyu makiuga atongoria aria mamurite niguo mamatongorie mararumbuia onda ciao tu. Ni macinireire mirango ya thito ya kahua kao makiuga ni karaiyo. Marutire kahua guku magitwara githii-ini kingi magicoka kamina rukuinya makiuga kahua kau ni kaiyo ngonia 95 iria ciatigarire ona muthi tutiwe kuria ciathire na itiendirio. Kahua gaitu turenda gaikare guku kinya riria tugatatua ndeto ici na nigetha kungihoteka ithuĩ twĩige twĩ rũĩ rũirũ na gũtirĩroria ndemwe kaingira guku ikue kahua gaitu tugete na ũguo na tukauga na twegetekanĩria ithuothe ati kahua gaitu nĩ ithuĩ tũnogagio nĩko na nĩ ithuĩ tũtuaga na mĩgũnda itũ na factory ĩno nĩ ithuĩ tũũnĩte. Mongereire ati marihi maria mahetwo ni ruhonge rwoguri na wendia wa kahua bururi-ini KCCE ni kwamukira makiria ma ciringi 50 hari kilo no riu maramukirire ciringi 18 undu uria umahatiriirie. Magetha maitu marikia kwendio matinagirio igoti ria thirikari ni mundu uria wendagia kahua gaitu no riu mbeca-ini citu macokete magatinia mbeca cia thirikari ringi. Koguo no twende kumenya atiriri thirikari itu ndioete mbeca icio kandi oete. Arimi aya makiria atumia akuru moigite magutiganiria urimi wa kahua kuona ati matirona mbeca guku aingi ao makiuga mena thina wa mirimu na matire mbeca cia kugura dawa. Riu arimi aya marenda atongoria kahua mamareke media kahua kao kuria mekwenda. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.